baba wakwa gume thutha na nego na muoyo negotoria nejoene mundu wake na ndoto tiratwarana please taoria Jesu wa toririe dagerera makinya ne maku negotoria nejoene gotoria. Your Excellency, the Governor of Kiambu County, Kimani wa Matagi, na CC Rawena Kegoko, MCAs, arĩa megũkĩte, atongoria thirikari arĩa mekuo, ahunjia arĩa matongoria igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, andũ arĩa mehereirwo nĩ ciana ciao na nĩo Joseph Boro, Peter Mwaura na Bernard Kinyanjui na andũ othe arari mũrĩega. Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, rĩmwe nĩ kũrigaga kana no mwega, no andũ arĩa metĩkĩtie Ngai nĩ moĩ atĩ ona rĩu kũhana ũguo kũhana Ngai no mwega, tondũ gũtirĩ ruo rũigana gũthika mwana, gũtirĩ ruo mũtumia aiguaga kana ona kiugo kĩa Ngai kĩarĩtie ũhoro wakĩo ta mũciari gũthika mwana. Wendo wa mũndũ wothe wĩ thĩ ĩno nĩ mũndũ wothe agathikwo nĩ ciana ciake ũkũrũ-inĩ wake. Mũndũ wothe wĩ mwana na mũno mũtumia ahutagio mũno rĩrĩa wona mwana warika rĩa mwana waku, ũkegeria kwĩĩkĩra kĩratũ-inĩ kĩu ũkarigwo ruo rũu rũngĩigana atĩa. Na tondũ ta aya amwe erĩ ndĩrona nĩ arika, mũratha wakwa nĩ mũkũrũ kũmakĩra na mĩaka 2, nĩ ndĩrageria gwĩciria ruo rũrĩa atumia taya na athuri maraigua nĩ ũndũ wa ciana ciao. No tũkiuge atĩrĩrĩ, gĩkĩ nakĩo kĩrĩ gĩko kĩrĩa gĩkagwo nĩ nature, tũtingĩũria Ngai ciũria, na especially ciakinya nĩ ũhoro wa muoyo na gĩkuũ. Arĩa marĩ ACK itanie nĩ tũinaga tũkauga ũhoro wa muoyo nĩ wa Mwathani Jesũ, nĩwe ũĩ rĩrĩa mũndũ akoima thĩ ĩno. Na koguo kĩũria gĩkĩ gĩtiendaga kũũrio mũno, tondũ ciũria ta icio kĩhana to kũũria mũno, no wĩtwo ũgacokerio nawe ũrenda kũmenya. Na tondũ ndũkwenda gũthiĩ ũgacokerio, nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arauga no reke njiganĩre na ciugo ũnjĩraga mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ thĩ. Koguo kũrĩ bamĩrĩ wenda kũmũhoya Ngai, Ngai ũrĩa ũtũraga, Ngai ũrĩa ũramenyire ciana ici igĩkua na arona magĩkua na gũtirĩ hathara ĩigana gũkuithia mwanake, tondũ mano mũtare nĩ mbegũ cia ciana cigana twate haha, tondũ mũtumia ataciara twana twa mahatha, mwaka ũmwe mũtumia aciaraga twana tũigana o kamwe. Mũndũrũme wĩbangĩte biũ mwaka ũmwe aciaraga tũigana na mũtikanjokerie kwenda nja, ndikwenda gũcokerio, no nyende mwĩcirie hathara ĩrĩa twathiĩ nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ warutĩka haha. No tũkiuge atĩa na ti ithuĩ Ngai tũngĩra Ngai etĩkĩre ciana ici ihurũke ũhoro. Ũndũ ũngĩ ngwenda kuga, ndarehe macakaya makwa niĩ na bamĩrĩ yakwa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndatũmwo nĩ Mheshimiwa Kahangara. Mheshimiwa Kahangara ndarĩ bũrũri-inĩ, kamĩtĩ yao ya mbunge ya cohesion nĩ mathiĩte kũrĩa South Africa, na mahinda ma rũcinĩ nĩ ahũrĩire thimũ na rĩrĩa ndĩmũria nĩ ndĩroka mathiko, anjĩra njũke ndĩmũririkanie macakaya make, tondũ we kuma kĩambĩrĩria nĩ mũrakĩrĩ nake mathire o Sunday na nĩ okire macakaya marĩa mũrarĩ nĩguo amenyithia, na aracoka araria na thirikari nene na aranengerwo ciringi 100 rĩa 50 kũrĩ o bamĩrĩ na iroka through DCC. Ngwenda kũigua kana nĩguo tondũ nĩguo andũma DCC hiyo ni kweli nĩguo DCC hau nĩ aranengerirwo 100 rĩa 50 arehe kũrĩ o bamĩrĩ, tondũ nĩ mũkĩoĩ thirikari nayo nĩ koretwo ĩgereire mũno maũndũ-inĩ maya. Rĩu Mheshimiwa Bro Kahangara njĩra nginyie macakaya make
mathirio Sunday na ngucia ndĩrona ta magacoka Sunday rĩu koguo ndarĩ area no akĩrĩ hamwe na family icio na nĩ anjĩra nĩ okire mĩciĩ kwanyu mũndũ takinyĩte mũciĩ kwanyu nĩ niĩ na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte ngoro itakinyĩte mũciĩ kwanyu nĩ tondũ andũ arĩa mathikagĩrĩria bũrũri ũrathiĩ nĩ maiguĩte nĩ hĩndĩ budget ĩrandĩkwo ithuĩ niĩ hakwa ngoretwo ndĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo na nĩ twatindĩkana mũno na budget ĩyo tondũ nĩ mwĩ twĩna thĩna mũno wa gĩthomo kĩa university na formula ĩno njerũ ya kũheana mbeca na koguo nĩ tũragire na mĩcemanio mĩingĩ mĩritũ mũno tũrarĩkirie hwaĩ nigetha ripoti icio ciothe igĩcokio ikĩbangwo nĩ ũndũ wa budget ĩrĩa ĩgũka thutha ũyũ rĩu koguo niĩ ndihotete gũkinya no nĩ ndatuire itua atĩ no ngoka mathiko na nĩ njũĩ arĩa makĩagĩrĩire gũka ihinda rĩu ta gavana Kimani wa Matangi nĩ ndaigua ũrĩa akĩrwo nĩ agĩũkire na njĩra nene na njĩra yokire nayo no yagĩrĩirwo nĩ gũka nayo tondũ nĩwe wĩna mbia na ndenda tũbeca tũnini mũndũ ũyũ akona mbia nyingĩ biũ Gire nyuma akĩenda kĩrĩa Kimani wa Matangi ũguo akĩte tũmakana ũguo aragĩrĩirwo nĩ gwĩka tondũ ena mbia cia kũruta wĩra ũcio niĩ nakorwo ndokire mama kaunti ingĩokire ndehe macakaya nyũmĩrĩrie bamĩrĩ ĩyo na ndute kanyamũ kanini no mũndũ ũrĩa wĩna gĩtinga kĩngiumĩra gĩthukie bũrũri nĩ kũrĩ andũ mahũragĩra makanjĩra twehere itinga ngoria ndute kũ ndire itinga matinga makorwo na Kimani wa Matangi gavana wa Kiambu County na tondũ ndakĩigua ũrĩa mwaria na tiwe weyugĩra nĩ inyuĩ muoiga ũrĩa arokire na njĩra nene gũkũ na aramũteithia na kũrathiĩ ũrĩa gwathiĩ ripoti ĩrĩa niĩ ingĩkorwo nayo kuma kũrĩ national government nĩ atĩ barabara ĩyo ĩrĩ project-inĩ ya Mau Mau na ĩrĩ project-inĩ ya Mau Mau nĩ ĩratuĩkire atĩ barabara ĩyo hau haragũire no mũhaka nĩ hegũcenjio o ũguo MCA wa Nyũnga barabara ĩyo yakinya hau kũrĩ mũbango ũrĩa ĩgũcenjio naguo nĩgetha yũke ĩrĩke mũthenya ũrĩa mũratuonire acimiwa a Kiambu tũthiĩte State House kĩũria gitũ kĩarĩ o kĩmwe barabara nĩ twerĩirwo maĩ nĩ twerĩirwo maũndũ marĩa mangĩ nĩ twerĩirwo rĩu reke twambĩrĩrie tũmenye project ici irambĩrĩria rĩ nĩ kwenda kuuga ũndũ ũyũ ũmwe wĩgiĩ barabara njuge atĩrĩrĩ MCA nĩ waria haha na wera Wanjikũ warari mũno ũhoro wa barabara MCA nĩ kwenda gũkwĩra Wanjikũ warari nĩ anogire nĩ ng'ano cia bara hĩndĩ tũrarĩ kũrĩa kwa mheshimiwa kana kwĩ president nĩ ndĩraririkana niĩ nĩ ndoririe waziri wa barabara kana network-inĩ cia bũrũri ũyũ kũrĩa bara ithondekagĩrwo kana mapu ĩyo nĩ ĩrĩ rari niĩ nĩ ndamũririe kĩũria kĩu akĩnjĩra nĩrĩ ngĩkĩmwĩra gĩtũmi kĩrĩa ndori ũguo nĩ tondũ rari ndĩronaga ta network-inĩ ya bũrũri ũyũ ona bara yauma Gĩthũngũri ũkaga yaturuma rari ngathirĩra hau rĩu ũgakĩũria ĩtatarĩ kũra yora ũndũ kwenda kuga nĩ ũyũ barabara kwĩna cia national government ya Mau Mau kũrĩ na cia county government iria gavana hihi kwaria ũhoro wacio na nĩ gũkĩrĩ na cia MP ũrĩa ũkĩrĩ wa constituency ĩno na mwathurire kĩndũ kĩrĩa kwenda kũhoya atongoria arĩa tũthurĩtwo nao andũ nĩ anogie nĩ ndeto andũ ona matiũĩ nĩ ĩrĩkũ ya Matangi nĩ ĩrĩkũ ya Ruto andũ arĩa matirenda kũmenya nĩ ĩrĩkũ yao marenda bara that is what is important for now na rĩu niĩ hau ndĩracinĩrĩra tondũ niĩ ndirĩ rĩu nĩgetha njuge ũrĩa wĩna bara ehokeirwo andũ arari mathabu maitũ o ta ũrĩa mũtungatĩri auga mũndũ nĩ aikarĩre gĩtĩ kĩrĩa athurĩirwo na ũikarĩre wega rĩu tarĩu naniĩ mama kaunti gũkũ Kiambu gũtirĩ ũngĩ no gwakinya 2027 ngoka na iratathi rĩakwa ta rĩrĩ ndĩmũtarĩrie mũmagire kĩahĩtũkana niĩ kuo rĩngĩ kĩarema amũrathathi ũgĩthiaga tondũ andũ aya nĩo matũheire itĩ no mũthamaki wothe thĩ ĩno ũheanagwo nĩ Ngai na Ngai aheaga mũndũ ũrĩa ekwenda ihinda rĩrĩa ekwenda na gĩtũmi kĩrĩa ekwenda ũguo mũndũ nĩ agitĩre kĩrĩa anengeretwo no nderive koguo niĩ ũhoro wa bara mheshimiwa Nyũtũ na nĩ wekire wega nĩ kũmenyithia ũhoro ũyũ wahĩtũka wamenyithio hĩndĩ ĩyo ngwenda gũgũthaitha ngwĩre rĩu na ti ũhoro atĩ andũ araria ngakĩ andũ arari nĩ manogire nĩ gavana ĩrĩa yake amĩgũthe kuo ĩrĩa ya president ĩgũthwo kuo andũ arari matienda kũmenya nĩ yao bara nĩ ĩrĩkũ ĩtarĩ yao tatĩ kahinda gatarĩ haraihu makorwo makĩona mena bara gũkũ na andũ arari corini mũno niĩ na no ngwenda kũigua pore atĩ inyuĩ mabu yanyu no yo thiaga ĩkanina barabara
no na inyuĩ nĩ mũkwenda mũgĩra ka consistency ga kũrũmagĩrĩria maũndũ magathiĩ makinyĩrane na magatiga gũtinda tũkĩcenjia. Na wa mũico tondũ nĩ njũĩ mũthenya nĩ njũĩ ona gavana gũkorwo haha kaunti nĩ ndũgamu, nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria na kuga ũũ njuge atĩrĩrĩ, kwĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ tũraikarĩte mũno twĩroragĩra andũ ana gũkũrũgũrũ makiuganĩrĩria makerana ta makai rĩu atĩ rĩu nĩ ithuĩ ũguo andũ meroragĩrwo rĩ, rĩu nĩ ithuĩ tũrerorerwo. Niĩ ihoya rĩrĩa ngwenda kũhoya andũ arĩa tũthurĩtwo thĩinĩ wa Kiambu County, nĩ twĩtĩkĩrei tũrutithanie wĩra, tũrute wĩra ũrĩa andũ aya matũheire. Andũ aya matirenda ndeto, andũ aya mati-understand ndeto icio maraheo, twametirie kura tumahe tumarutire wĩra na nĩguo tũraruta. Niĩ ta mama county nĩ mũĩ tũbeca tũkoragwo tũnini, milioni 7 pa constituency mwaka, no tũbeca tũnini, no ndĩrageria gũtũgayana ũrĩa tũigana. Taruka basarĩ nĩ kanini mũno harĩ mbeca icio he basarĩ na gakorwo kanini ũguo. MCA cia neira nĩmetagĩra mabomu 20 MCA oke arehe wodi yake. Rĩu atĩ harĩa njindanagĩra na gavana tondũ ena milioni 5 cia basarĩ rĩ, rĩu ngarora gavana kwa heana 4 ngaheana 6 7 hau atĩ nĩgetha njindane nake, okaga gũithia nuthu milioni wamũratha gũithia milioni 8 kaunti ng'ima. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩ wacemania na basarĩ ĩyo cokeria Ngai ngatho, na makĩria ma mothe na nĩngoretwo ngĩra andũ arĩa me ground mararuta wĩra ũcio, kana rĩu kau kandigwa karĩa gegũthoma wabici-inĩ ya mama county mũtũre mũcokagia ngatho, kau ndigũkahe basarĩ nĩgetha ndĩganithie gũcinda gavana, kau rĩu ndĩrakahe scholarship, ngagaya mbeca icio ngagatwara cukuru ndigĩre nĩ karĩkia. Kana kau kandigwa a genuine orphan ngareherwo mbeca icio ndĩracigaire maita merĩ nĩgetha rĩu onaniĩ nyoneka no gũgĩũka nginyĩte makinya macio, tondũ angĩkorwo tũgĩthurĩtwo area ĩmwe na gavana ainũkagia hakuhĩ bilioni 13 kaunti cia kũrutĩra andũ wĩra, na niĩ ndĩmũrũmĩrĩire haha na milioni 100. Mũcio mũrata tũngĩtwarana nĩ mũndũ ũcio ndarĩ o hau mbere, mũndũ akĩiga mbia nyingĩ mũno mwĩraia ngagĩre rĩmwe. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ngwenda kũmwĩhoya maũndũ marĩa tũraruta, ta rĩu ndĩna project ĩyo ndĩraruta ya gwĩkĩra matangi thĩinĩ wa day secondary and primary schools nĩgetha ciothe ikoragwo na matangi nĩ ũndũ wa mbura ĩno. Na rĩu koguo maũndũ macio ndoka ngĩkaga, na nĩ mũĩ nĩ njĩkĩte ũguo andũ arari na onakorwo ndigomanĩtie no njũkĩte ngĩkagĩra matangi macukuru-inĩ, na kũrĩa itekĩrĩte tondũ ta rĩu gũkũ ndinona ta he handũ tũkinyĩte kaira tũthiange faces iria tũkũheo no tũgũthiĩ tũkĩheanaga. Atumia arĩa matarĩ mamenya ũhoro wa ngaf na ikundi rĩu niĩ ndiraheo atumia, ndĩrahe nginya athuri arĩa mebangĩte wega, mũthuri arĩa mecokanĩrĩirie na nĩ maroneka nĩ maremenya, acio nao ma-apply nĩ ndĩroka ngamahe, no mũno magekĩra atumia hanini nĩgetha kũrĩa tũtigakĩũrio mũno ũhoro wa ikundi cia atumia, na ndĩrarutithania wĩra nao hamwe na andũ a nduthi. Na wa mũico ndĩrehoya na ndĩrehoire mũno harĩ mbeca icio, na ndĩrandĩka marũa kũrĩ ngaf anake aitũ tũratire tũkĩng'ang'ana nao gũkũ, aya matakorwo na ũru na mũndũ, ithe mũtimoĩ arĩa matarĩ mũndũ na rĩu gũkũ, na nĩo marerĩra andũ bara na gũkũ rũgongo mauga Ngai ithuĩ tũĩ gũkũ tũtakĩrĩ ũru na mũndũ na gũtirĩ mũndũ tũruma, ithuĩ rĩu twĩ haha twetereire gavana acine njeci. Rĩu nao matirĩ na ũhoro ũyũ. Ũndũ ũrĩa ngwenda kũhoya nĩ atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ta mama county acio nĩ ndĩrenda tũteithanie na gavana ũrĩa tũkũmeka, no niĩ rĩu nduĩte itua ũũ, aya marauma secondary mwĩtĩkĩre tũmahĩtĩrĩrie haha, tũbeca tũu ndĩ natuo tũnini tũnyitane na andũ aya me gũkũ, institutions icio twĩ nacio cia technical twĩkange makosi manini ma moko, tũkamateithia kũruta tũwĩra tũnini twa moko na nĩgetha mahote rũciũ gũkĩra merũgamĩrĩre. But above all nĩ ngwenda twĩhoe anake acio aitũ na mũno acio maranyua njohi, tũmathaithe mũno na tũmũthaithe atumia mwĩtĩkĩre ciana ici. Arũme matirĩ wĩra wa ciana by the way, arũme mwana arema akoragwo hana nyina na andũ ao, no agĩra nĩ wa ithe, nĩ my son, my boy, my baby karĩa nduĩte, no na arũme matiguanagĩra tha nginya nĩnenaga gũtirĩ mũndũ rũme nyina wa ũrĩa ũngĩ. Atumia ndeithiai twende ciana ici cigo mathaci maranjũririe wa mũratha ciana ici ona irua tũkĩhoyaga hau na maburatha me bara, brother yaku nĩ ũcio mũrebi ũcio wĩinainaga ũguo, na niĩ nĩ ndĩ ũnũmĩrĩire ndĩmũikagia merĩ akanjĩra merĩre kĩndũ gĩakũ na mũndũ na wĩ mwecimiwa na nyuma kũmũthũkũmĩra handũ, no ũcio nĩwe brother yakwa, aya atheru ũũ ti brother ciakwa. Rĩu nawe wĩcigo ndĩrera atumia ona irua hoya ũcio kwa je sawa
ndahana ta ya theru ukora nyumba magwitagie bio tari ucio guthii mune matano haria kambe muruguo mutumia mune matano wone gutinda kambe wa Keina ndauga Kimani wa Njirwaru na hone icike ciothe nĩ ngoma ũngĩcoka ũthondeke atĩ ũcio ti mũndũ mwega iria nacio matirenda kwendwo na atumia nĩ ndĩramũthaitha wona waku nyamũ ici maranyua nĩ iragiria mahikanie wona waku atekũhikania tiga kũmũikĩria ngoma ũkĩmwĩraga akue gũtirĩ mũndũ waciara mwana agathika wona ndarahikania ciara gũkũ matũũra ũkwaga kairĩtu atarĩ na mũtaratara wa mũtũrĩre ũrehe nyũmba ĩyo imondo ici nĩ kinya handũ ikaguthũka reke harĩa kĩrĩguthũkĩra ũguo ũgakora kwa mũndũ wĩciarĩrwo ũtiũtithio ũgĩthinĩkania mwana atekua no waciaraga mwana akoraga kakwa mũndũ waciaraga wakĩaga akua na wa mũico rĩu wa mũico biũ gavana arĩkagia maita matatũ wa mũico andũ mamenye ihinda rĩrĩ rĩa ũgwati rĩrĩa twarathĩirwo nĩ Wangari wa Maathai agĩtwĩra nature nĩgoka gũtũria ciũria tũgĩtama mĩtĩ tũtekũigũra bũrũri tha rĩno nĩguo watũkora hau waziri wa gavana mwarĩkanĩra na gavana nĩ mũkũrehe mĩtĩ yũke handwo waziri ũkandirikania hĩndĩ ĩyo ũgĩũka ona niĩ njethe mĩtĩ njũĩ handũ ya matunda tũiyũrie matũũra maya mothe mĩtĩ nĩgetha mathĩna maya matikanakore njiarwa iria igoka tũrĩhe kĩrĩa twathũkirie ciana citũ igakora bũrũri witũ wĩ mwega rĩu koguo nawe mũndũ wa nduthi ũcokere mabuku maku marĩa wathomire anga science anga geography ũtige kwĩhenia atĩ nduthi nditũ rĩ yakinya maĩ ũkuĩte ta wa mũratha kwanja tondũ nĩ mũritũ rĩ atĩ nĩ ĩgũthiĩ ũcio nĩ ũrimũ hĩndĩ ĩrĩa ũrĩingĩria ĩyo nduthi maĩ-inĩ ĩhũthagia mĩbira ĩyo wa mũratha ũcio nake ũritũ wake ũkoraga kũgũrũ kũrĩa kwa mbere mũgeturũrĩra rũĩ-inĩ inyuĩ rĩu wĩke mathabu nĩkabongĩrara mwena ũyũ rũciũ ũgeteithũra kwĩ mama ukimũtarĩria kũrĩa ũraire angĩkorwo na Jona nĩ erire wake araire thikũ ithatũ kanua-inĩ ga thamaki na mũtumia agĩtĩkia onawe nĩ ũkũmenya kũrĩa ũkũrora na ũrĩa ũkwĩyarĩrĩria program cia mental health no tũreka Kiswahili nao nimendete ndeto Ndero njuge na kama na ndarĩkia ndero njuge na Kiswahili ningetaka kusema kuhusu landslide ya kwamba watu wetu wachunge sana wanapoambiwa acha kupitia hapa kuna kesho utapitia kesho ama sio siku nyingine ni vizuri tusome vitabu vyetu ambavyo tulisomeshwa na walimu tujikumbushe vile walisema wakati ambapo unaendesha nduthi ujue ya kwamba ukienda uipitishie kwa maji hiyo mipira inakuwa miepesi na kwa hivyo hiyo nduthi itakurudisha nyuma na hiyo maji itakubeba mahali ulipitia asubuhi na hapakuwa na maji ukute pana maji tafadhali epuka kupitia mahali hapo kwa sababu anaweza kukuletea shida na ujipate wakati mwingine hata pana shimo na hiyo shimo ikuwe ndio mwisho wako. Kwa hivyo vijana tunapoambia acha kufanya hivi, tafadhali huu ni wakati wa kutii. Ukiambiwa na serikali acha kukaa hapo, hameni hapo. Wacha kuanza kuuliza utaenda wapi. Leo itako githieko na gwitona goko mwe waku ukirete migunda. Kwa kama wehere uragiriria bina kuuri. Na leo ndikwenda kuga maundu maingĩ rĩu nĩndarĩkĩria hau no tondũ naniĩ ndiokire kũrehe macakaya nĩmakwa ndikwenda makamĩtĩ ya mathiko nĩ mathira no nĩ kwenda aciari ũrũkaniaru kana mũndũ ũrũgamĩrĩire mũcucio mbaca yakwa ĩ haha tondũ nĩwe mũteti oragio ũkĩte nakĩ no kanua famĩlĩ tafadhali Joseph Mburu na ndirenda immediate aria aciari mehonoke acio angĩ matuĩkire rekororwo ciana icio ciũke ĩno ndirenda kũne kamĩtĩ ĩno ndirenda kũne ciana cia famĩlĩ ĩyo famĩlĩ Joseph Mburu kaniaru meha ndirenda mũciari aria aciari mehonoke na acio angĩ nĩgetha ngĩcokie na niĩ ruo rũrĩa mũgereire tu ndĩmwĩre Ngai nowe ũngĩhota kũmenya na mũtirĩ mbarĩ ya gũkuĩrwo na mũtigathikĩrĩrie irĩra ciĩtagwo cia ireti cia atĩ mũrakwĩrĩirwo tondũ mũrĩ ũna mũrakwĩrĩirwo tondũ andũ aya nĩguo mathĩirwo magakua hĩndĩ ĩyo mbaca ĩno ĩna ciringi 30,000 ituĩke ũteithio wa famĩlĩ yanyu kuma rĩu gũthiĩ na mbere na Ngai ndakanareke mũkaga Ngai ndakanareke mũkerira mwana ũyũ mũkauga atĩ nĩ tondũ akuire nĩkĩo mũtonete wega Ngai amũkinyĩrie wega wake na mũrathimĩre ciana iria ingĩ mwĩ nacio thengiũ mũno ona nĩ mũtirĩ mbarĩ ya gũkua na mũtirĩ mbarĩ ya gũkuĩrwo mũrĩ famĩlĩ ya Kenya njui Ngai amũrathime
hena bahasha na ina ciringi 30,000 kuma kuri mama county ndamuthaitha Ngai wa mutirathikiririe no mwero inyuĩ na kwanyu anga nĩ kwarĩ kĩũndũ anga nĩ kwarĩ ing'ũki icio citagwo irĩra cia iheti mwana nĩ gũthiĩ arathire Ngai ndakanareke mũkamwĩrira mũkagĩa na ihinda rĩega na Ngai wa mũrathime ta family na mwĩke wega asanteni sana and finally ino ni family ya Mwaura ni ũrĩkũ watuĩka ndarĩ aciari matirĩ aciari nĩ inyuĩ mũtarĩ aciari ni brother yanyu asante sana Mungu awabariki 30,000 shillings na nĩndakĩigua governor nĩ aheo commitment na tondũ na mbeca nyingĩ rĩrĩa agoka kwanyu kũmũteithia na mbeca nyingĩ mũkamwĩra anjĩte na niĩ njũke ndehe twakwa tũnini nĩgetha tũrĩkie wĩra ũcio hamwe nake Ngai wa mũrathime. And now without much ado I want to welcome the governor of Kiambu County. Ngai mũtirũgama mwena ũyũ arĩa nĩ mahurũkire kũrĩa manarũgamai nĩgetha. Thank you mũno no tuikare thĩ. Thank you mũno tukae chini. Thank you mũno family ya Kenyanjui, family ya Mburu, family ya Mwaura, atongoria aitũ a kanitha, bishop witũ ũrĩa watuhunjĩria na mabishofu marĩa mangĩ mũrĩ hau, atungatĩri othe, atongoria aitũ a matũũra, thank you mũno Mheshimiwa Mũratha, Mheshimiwa witũ wa gũkũ itũũra rĩrĩ Mũthure MCA, thank you mũno Bwana Nyũtũ na MC arĩa angĩ tũrĩ nao gũkũ mũgũcerete na atongoria arĩa angĩ kũringana na itĩ cianyu ciothe. Tushukuru sana rafiki wetu Bwana DCC na kiongozi wetu upande wa administration na watu wako wote ma chiefs, Bwana OCS na watu wote ambao wamekuja hapa ndio tushirikiane siku ya leo. Na inyuĩ ikari ya gũkũ gwitũ rari harĩa yarũma harĩa tumĩte ithuothe Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe tũgeithanie itambũrũkie guoko gwaku ũguo tũgeithanie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Nĩ ngwenda kũheana ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ciothe ithatũ. Nĩ njũĩ nĩ twahunjĩrio na nĩ thengio mũno bishop witũ nĩ ũndũ wa kĩhunjio kĩu kĩega no tũhunjĩria na njĩra njega na njĩra ũtekũhithĩrĩra ũndũ orona ũmwe na mũndũ wĩ matũ nĩ aiguĩra. Rĩu nĩ inyuĩ family itũ mwamũkĩre ndũmĩrĩri yakwa binafsi na family yakwa ya macakaya. Nĩ njũĩ rũkoretwo rwĩ rũgendo rũraihu o ũrĩa kwagwetwo haha kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wonekanire. Nĩ tuokire twĩ hamwe na tũkĩgeria ũrĩa wothe tũngĩhota gwĩka na aingĩ anyu nĩ twacemanirie nao hau tũgĩcaria mĩĩrĩ rũcinĩ na angĩ anyu nĩ tũkoretwo twĩ nao na makarĩra twĩ hamwe na ũrĩa twerwo na twahunjĩrio haha Ngai nĩ kũmũhũra na amũhurũkie ngoro cianyu na amũcokerie thayũ. Koguo mwamũkĩre ndũmĩrĩri yakwa na ya thirikari ya county na arĩa othe tũrutaga wĩra nao andũ a county assembly. Na nĩ tondũ wa mahinda andũ aitũ arari mwĩtĩkĩre ngũhĩhie mĩario tondũ mahinda nĩ mathiu na nĩ wega tũcoke tũhe makanitha mweke mathiĩ mahurũkie mĩĩrĩ ĩno o njĩra ĩrĩa oro kanitha gũthiĩ kũhurũkia. Koguo ngũgweta maũndũ manini. Atongoria arĩa mauma hau kabere nĩ maheana ũhoro na nĩ ũhoro mwega tondũ ithuothe tũthurĩtwo nĩgetha tũgakĩaria. Marĩa ingĩgweta manini ngĩheanaga ndũmĩrĩri ĩyo ndaiga yakwa ya macakaya nĩ marĩa magwetwo megiĩ wa mbere ciana ici cihurũkĩte haha. Nĩ ciana nini ndarora na ũrĩa ũrerwo nĩ mũkũrũ hatirĩ mũndũ mũkũrũ haha othe nĩ anake anini na anake yothe ona gũtuĩka nĩ twerwo ũrĩa kũhiana mũciĩ ũmwe na nĩ thengio mũno Nũngari nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo waria kũringana na family ĩyo watwĩra ũrĩa ĩhuana. Andũ aya yothe ũrĩa twĩrirwo ndigwĩciria he mwanake ũraimĩra haha agathiĩ Kĩmende agatinda kũu agĩcugurika atarĩ na muoroto atĩ kĩrĩa arĩtigia mũhuko arĩthiĩ gũteithia ũndũ mũciĩ. Na koguo harĩ ihoya rĩu twahoywo ũrĩa tũngĩteithania na family ici nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ family
nigetha haria tukinyetie tugucokeria Ngai ngatho na tutingiuga he undu twikite munene tondu uria tungirendire munene gukira uguo ni anake aya makorwo me muoyo kana ti gwa itu tondu hatire mbeca tungiruta ona icio ndutite cia guteithia family ici cigana mioyo ya anake aya na kiha kiria family yao mathiete maiguite ihinda riri. Koguo murata wako wa muratha mbeca ici uraigua na ciikuo andu aitu mbeca ici ni muwi hatire handu gavana athiete akagira mbeca akaheo. Mbeca ici ni iria ituraga cia muingi wa Kiambu ni kugeria ngerete gucicokaniriria na muigo wa muratha akiuga ati ndina mbeca nyingi no ine ikuingiha tondu mundu ndaregaga kirathimo kana ti gwa itu thiete ngicicokanagiriria maundu maria mothe maraturaga guku kaunti ino ni mothiete maria makwananga na guitanga na kuiya mbeca cia muingi ni mothiete ngireganaga namo na ngahinga mianya na mahoro maingi maria maratumite kaunti ino eture maundu mategwikika. Mabarabara maya mwaigua turaria uhoro wamo maya turahe uhoro ni mwecimu wa Nyutu ti mabarabara ma gavana wa Matangi thurwo kana Nyutu athurwo. Mau mabarabara matuire guku mangiathondekirwo miaka ya tene ona Njuguna wa Kivuria ngirugama haha kwaria uyu thikagiriria kiaria nari MP wa Rari hindi ya Moi uyu na arugama matuire mathondekaga barabara kana ti gwa andu aitu. Gavana uria wokire wa mbere okire o barabara wa keri na wa gatatu nie gavana wa kana utiganu hihi uria ingiuga wiho na nikio ndirahoya Ngai nake atunyitirire nigetha wiro witu wagirire na urike na njira ĩrĩa yagirire na andu aitu mone uria mangienda kuona. Ni ciugo icio wa muratha araiga ati riu ni kuri mundu ungirugama oige gavana na kaunti ina mbeca tutieragia kwaga na tutinaga kwaga na tutigocaga kwaga riu kana ti gwa andu aitu. Na ucio niguo wira ndiraruta koguo maundu maria matwigie ni tuguthondeka nyambe riu ndikirikie kaundu kau ka family turikane na nyu family mutikamake haria twagirirwo ni kunyitanira na inyui ni tukunyitanira na inyui oro guo turambiriirie tureka ni ndaheirwo horo ngirwo kuhiana ngiuga ni tukurugamirira maundu mothe ma family na ma mathiko na turarugamirira mwanake ucio uraguraga ibati rimwe nigetha kire nyina na ndikuheana rugano ruraihu no ni ndirutite kuringana na muturire ndurite ni ndimuhete rugano rwakwa ingi aria munjui ndi mwana wa single mother wiyoneire maundu maingi na ndi mwana wa irigithathi wa family ya ciana ithathatu family itari mbia kundu gutari gwathurwo mundu ungi koguo nginyitio haha ni wendo wanyu na tha cia Mwathani. Riu nie ngitwo wa Matangi ndetirwo wa Matangi ni andu aria nduire ndeithagia ndambirie guteithia guku nigetha magie na matangi micii iria itagwo ya thini. Ritwa ria wa Matangi riokire ngiambiriria wira ucio thiete mathiko ma mutumia umwe wa aria mehariirie kwambiriria mutaratara wa kugia matangi matura-ini na muthenya wake wa mathiko hindi ndathire kuo tondu mari atumia agitati mahothaga mundu ciringi 5 kana wa 10 o iria ciaigana nigetha gwaku gugako itangi. Mutumia ucio tukimuthika athikirwo haria mbirira yake yenjetwo hari hwirubaru ithatu cia muthanga na mahiga ta 20 na kagoto kanini gatangikira hwirubaru igiri. Akirwo uyu twahurukia muthanga uyu na tumahiga tu na kagoto ni mucango wake uria ararutite nigetha gwake gukagia itangi muthenya umwe aretereire ikaigana nigetha twambie kumwakira itangi. Hau niho ndambiriirie wira ngiuga gutire mundu ungi family mutumia kana muthuri gugatuika ati no akue ena wendi to cio na kwage itangi ria theru ria kuiga mai. Ngiambiriria wira ucio ngiuruta ukigacira ngitwo wa Matangi. Mwanake ucio
ucio urendaga gwaka nyumba urari na wendo munene na uraguraga ibati nigetha muthenya umwe aciari ake magaikara makimenya ni maciarire mwana mwega wa kahii ta wa Matangi. Nyumba arendaga gwaka ni ngumiaka. Na family ici ciothe cieri tugucoka tuke mucii nigetha turore o mabataro maria tukuhota guteithia family icio nigetha anake aya marehangagio oro muthenya nigetha kwagirire tumenye ura tukumunyiterera. Koguo tutikumurekereria murata wa muratha nawe wibange tondu niwaiga tugwite no twage gugwita hindi iyo tondu uhoro uyu ni uronekana ni wa maitho. Koguo hindi iria tugatua guthie we ona tutanathio no wambe ukinye mbere itu na gutirendekana mbeca nyingi kurendekana wendo muingi woka na ciaku 200 ni igakorwo cikinyitirira handu na cituire tukahota kurehe nie na ni ngutwara ciakwa nigetha tumunyitirire. Njoke njuge andu itu he maundu tutangiaga kuga ni tondu ndi haha tuoka haha twari na DCC twari na county commissioner na borithi othe twari na haha nginya OCS witu na atongoria aria angi na anake aguku ona tukiaragia maundu ma miakio ya barabara no nginyagia tulikanire na contractor kinyoyo uraka barabara ino ndiroigirerwo na tukimaliza hii bwana DCC lazima tutaenda mpaka hapo na tuseme kwa vile mwakire ule maraka barabara hiyo sio jinsi ya kujenga barabara jameni. Todo tutigieterera rege hii mvua haijasimama, sio kusema imesimama, inaweza kuwa inaendelea hata kesho na kesho kutwa hata saa hizi inaendelea. Na barabara ole iraregwo ikarengagwo ikaregwo barabara igatigwe rugamiti oguo kamuti koira iyo mchanga lazima iteremuke. Na koguo turenda kuga mwakire wa barabara hata hii vile tumekutana nao hapo, mimi nimepita hapo saa hizi na ndio makora magiaka makihururukia tiri. Mwakire wa barabara no ginyagia macenjie magiaka kundu ta guku. Huyu jamaa amekuwa hapa, huyu geologist ameongea hapa akasema jinsi ya mchanga yetu vile ilivyo. Ohorosio wina geologist wagirire gukorwo wina mwaki wa barabara mbere ya geologist nigetha matu akorenga barabara ikarengwo na njira iria ati turamenya koira ndigucoka ituike ati ni kwagia na matuika nitwanyita na andu itwa gukurari. Ya pili wa keri na ithui mwitikire gwathika najua OCS alisema hayo. Mwana DCC najua angesema kama angepata nafasi ya kuongea. Tuitikire gwathika muthenya ucio twari haha twathiururuka riu twambiriria gucaria nake twaheana matinga twacokire tugithiururuka tukigera njira no yothe tugithie tukiroraga uria kuhiana twathie twakora kundu kuru muno ni twokire haha handu hetagwo Gitemburi. Twe hau urakora mwatuka ungitonya mundu na ndungiona nginya kuria akinyite ndungiona kuria athii angigwo hau thiini uthiururukite kuu guothe na twera atumia mari hau na ni arata kwa ngikome guku eherai itura riri haha mutingikorwo muri haha to tutiramenya he kuhiana makigati twike barua ni kurima turarima nigetha turiho hwaini twathie tugicoka tukirikanira na sijui kama bwana DCC imefanyika. Tugicoka tugithiururuka matura mau mothe na tugiuka nginya Gitandu na tukirehe irio tukiheana irio tukiheana mattress na tukira andu mahame watu wahame kuria kuru kuronekana kungigia na matuika. Atumia na were ndakorire hau muciini ngimera ni mukuhama makiuga ati ithuĩ tweterire Jesu. Bishop wetu hiyo lazima nyinyi, mimi sio mhubiri no inyuĩ ucio ni wira wanyu ni nyumo kuhunjia na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu nigetha riu mwire andu aya itu kana
tulietagirira Jesu kinya tukionaga giki nĩ gĩkuũ kĩngĩũka kana nĩ wagĩrĩire nĩ kwĩgitĩra na ũthiĩ harĩa hagĩrĩire. Ukikuja kufunga kwa maombi bishop, ambia watu wetu ati ona Jesu ona akendaga gwetererwo handũ hega, kana ti andũ itũ ndũngĩgĩthia gweterera Jesu rami gatagati ati uge no Jesu wetereire na ngari nĩ iroka, kana ti andũ itũ. Kwa hivyo nataka tutii sheria. Ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, nĩ kwenda kũhũthia mĩario. Thank muno Mheshimiwa Warari Kirenga alisema hii mambo yetu ya barabara mpaka pande hiyo Warari Kirenga. Na ndimwire horo hapa. Na by the way Mheshimiwa wapi Kinyanjui asante. Yafundithirie kaundu ungenda kuruma mundu. Ungenda kuruma mundu wambe umwire tumaundu twega no ndegũkĩndumaga. Na coke ongere kiugo kĩngĩ hau gatagati nĩ kiugo igire ati no tigwĩta ndĩreta gavana ng'ombe. Ati no ona niĩ ndathiĩ handũ nĩguo nĩ ndĩrĩraga mũndũ kau nĩ njiguire nĩ kega ngaiga koiga nĩ tũrĩ gũkamaga ta ng'ombe no ndũrĩ ng'ombe. Lakini ngwendaga kũmwĩra andũ aitũ arari ũhoro wa barabara nĩ njũĩ kwĩna thĩna wa barabara rari na nĩ tũthiũrũrũkĩte rari. Na sasa ndĩmwĩre na ũma mwaka ũyũ tũkĩnina mwaka ũyũ na ũyũ ũngĩ nĩ mũkuona ũtiganu. Na ithuĩ tũtiraria mĩario ya maheni. Aheshimiwa aya othe nĩ mekũmwĩra ndathondekire mũtaratara mwega mwerũ ũtarathondekagwo nĩ thirikari iria ingĩ. Tondũ ithuĩ ndĩraigire gũtirĩ tũtikwenda ndikwenda mũndũ eyende na arĩa maracaragia tũkandarathi twa kwĩguna na barabara ici itũraga ithĩnagia andũ ambai mũtige. Ngĩgũra macini cia kũigana na ngĩgũra marori ma kũigana, ngĩcaria kũrĩa arami ĩkuma, ngĩcaria kũrĩa maramu ĩkuma na mahiga mekuma. Tiga nĩ mbura ĩno ĩratũkorereire gatagati hi na hi nĩ tũngĩraiga kaũndũ kangĩ. Rĩrĩa mũrona matiga ma mothe maihũrĩte gũkũ na andũ a Kiambu nĩ mwaiguire hĩndĩ ĩrĩa Deputy President arokĩte gũkũ Kiambu, ũmwe akiuga atĩ twĩna bahati Kiambu tondũ mbura ĩno ndĩnatwara andũ aingĩ ũrĩa ĩrecirĩtwo ĩgũtwara andũ Kiambu. Ngĩmwĩra ti bahati twĩnayo nĩ tondũ ndabangire mũbango immediately gwatuĩka mbura ĩno nĩ ĩgũka na ĩgũkorwo ĩnene gũkĩra ũrĩa yũkaga hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ. Tũgĩthiĩ macini iria ciothe twĩnacio tũgĩikia kĩharo, ngĩnyita andũ aya tũkĩanjia kũhingũra kũndũ guothe. Mũtaratara witũ wa barabara wona tondũ nĩ ũkũrũma gũkũ ĩno rari gũtirĩ mũndũ gũcambio rĩngĩ kwĩrwo atĩ rari atĩ nĩ kũndũ gwa kũreganwo nakuo, nĩ kũndũ andũ marekereirio, gũtirĩ barabara. Nyũtũ nĩ twarĩkanĩra nake, twarĩkia mathiko tuona mbura ũrĩa ĩrathiĩ kuma kiumia gĩkĩ tũrorete egũkũ na already nĩ ndĩmũrĩhĩire material cia kwanjia gũthondeka barabara ici nĩgetha rari ona tũkiugaga rari na nĩ wega kwaria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo aheshimiwa othe arĩa me haha rari tondũ mũkĩrĩ haha andũ aingĩ. Na nĩ njũĩ ndaiga ũguo hihi Mheshimiwa Bethi wa Nyandũmo nake ahota gwĩcokia no na rari ĩthũku ũrĩa ĩrĩ thũku na gũtarĩ barabara hena gotiganu kanuni tondũ nĩ mwena ndĩ mũrari. Barabara mwena ũrĩa mwena ũyũ wa kĩanda nĩ mũhinyĩrĩrie mũno, kana ti gwandũ ithuĩ kaba kwaria ũhoro wamo. Ona tũrĩ orari ithuothe no mwena ũyũ wa kĩanda ti mwega tondũ rĩu ona tiganika barabara karĩa karahingũrirwo harĩa nĩ president rĩu tũrona atĩ macini icio ciahau irahutahutia hau gũkũ gũtirĩ kaũndũ. Kĩanda gĩkĩ nĩ kĩrĩ kilomita ya mitigano ya kĩnja thibitarĩ gũtakĩrĩ. Rĩu kwoguo ona tũgĩkaga mathabu wenyu kĩanda gĩkĩ ũregere gũkũ mwena Kinyanjui tondũ gũkũ mũgayanĩte inyuĩ escarpment na mwena ũyũ nĩgetha twambe tũhakikicie ona tũkĩrĩragĩra kũrĩa kũngĩ gũkũ kwanza tũbarabara kũira haha andũ matangĩkĩinũka kana ti andũ itũ kũira ngari ici no ciumĩre gũkũ. Rĩu kwoguo tũrĩkanĩre kutoka Monday wewe Nyũtũ na Kinyanjui hiyo magari yenye tumepeana lori zenye tumepeana hizo trakta zote muanguke hapa kwanza upande hii ya chini, mfanye kama wiki mbili hapa watu waweze kuondoka. Wale kioguo mucokele umuhame mwena ũrĩa kwa Bethi tumeongea na hao nigetha naguo mwena ũcio muthi muthondeke. Niĩ ndĩrenda andũ arari tũkorania na inyuĩ ũrĩa mũraigua tũkĩrwo atĩ rari thĩna wa mbere nĩ barabara, thĩna wa kerĩ barabara, wa gatatũ na wa kana barabara.
nitukorania mwaka wa 2025 ni mukuona wira tuko turutite tondu ithuĩ nitwiharĩire kũruta wĩra tukirikanire tukirikia maundu maria mangi mwagweterwo haha basari ithuĩ nitukoretwo tukiheana cia mundu gwitwo Nyutu, cia Bethi, cia Kinyanjui, cia mundu gwitwo Kiranga kuria mwena wa Kinari. Basari icio citu ciothe cia ihinda riri twina cio ready nitukumwitira basari nigetha ndimumenyithie aikari a guku gwitu rari basari itu ya gavana Kimani Wamatangi ndiroigire turiheanaga basari mwaka umwe maita matano. Koguo basari iria mugeterwo kiumia giki turoka yanyu iria turanengeranire mukuheyo mweri wa gatandatu tumuhe basari ingi, mweri wa kanana twina basari na December twina basari. Na basari ya Kiambu riu gutire basari ya muciari orono umwe enyihire 5,000. Mwana wothe wa kaunti ya Kiambu arihagwo 5,000 guthie iguru. Ndiroigire ciana iria cia Ngoriai mwana wa Ndigwa arehwo tukamuhe scholarship agathoma kuma hari ari akarikia university. Mwana wa single mother wa single father makarehwo tukamurihira na turaheana basari ya 10,000 hari ciana icio. Ni mwero haha ni Nyutu ciana ni iriaga matumbe thikũ ici ciathie nathari hinyuaga ucuru ni iriaga matumbe. Ino kaunti ni guthondeka turathondeka na tutikonde gukorererwo ni mbura turikanire andu arari fertilizer yanyu na mbembe ndinacio ndehe ndirarire Kinyanjui gwambia urehe ubange wega guku mwena wa gwaku haria escarpment tutirehete mbembe haha escarpment turehe na mundu gwitwo nawe Nyutu tuke haha bawi-ini turehe mbembe na fertilizer kana tigwa andu itu tuciwine ndamureheire ni turarekia hihi ndehe tungi aya tugiuka ni tugoka na tucui na nigetha tucoke tuthie mwena uria wana kuria iguru nigetha tukihingie maundu mau. Koguo Ngai witu akimwike wega mumenyerere twi hamwe. Ni ngwenda kwihoya ni tondu nyuma na magongona mangi meri twarikie haha tugithie gukihurukia ohoria tukuhurukia aya ithuĩ mutuohore. Tunasema tunashukuru na tunasema hata rais wetu Ambu asante ni undu wa barabara waratuhingurire haria. Tunataka hao watu wafanye halahala tukue na lami ya kwanza hapa kwetu upande hii ya chini ya rali kanati kwa doito. Asante, Mungu awabariki awatende vyema. Sasa wachungaji wetu nafikiri nyinyi ndio wenye hii orodha sasa kutoka hapa. Hatutaki kuendelea kutoka hapo ndio tufungue watu wetu. Asante. Kwa hivyo nafikiri nani anakuja hapa? Wapi mwenye master kuja sasa panga watu wetu waondoke. Niguo doito. Ngai wake mwike wega mumenyerere twi hamwe nituko tukionana ihinda ringi. Asante. Okay, nafikiria before tutamatishe Bishop utakuja hapa uweze kuongoza na maombi na nigetha tuote ukinyukia hau haki. Naomba ili tusiongee sana, kila mtu asimame. Tunamalizia sasa. Naomba kwa heshima tukasimama tuweze kuondoka mahali hapa. Sawa sawa, thank you John Alex ukacokeri ngatho na njira yo kuhi muno. Thank you. Kugera njira nguhi muno ndagweta andu aria matuteithĩtie tukamahurira ruhi nigetha tuthi turikitie. Ndenda gutambura andu aria othe hindi ria twagwiriirwo haria aria mokire magituteithia na njira nene ndekei tumahurire ruhi. Andu acio angi ni andu aria kwahanika uguo magithie micii individual gubanga committee ni undu wa gubanga mathiko macio ona nyoreke itumuhurire ruhi. Toima hau governor neugire ni ego support thiko maya tumekire twi hamwe na njokerie families ngatho tondu makorirwo me flexible ni mabangite